wega ritwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ na rĩa Gĩthũngũ githĩ tiguo? Haya. Eni, sasa ni patron wenu wa kanisa ameanza. Eni. Yeah. Haya. Are you ready now? Haya. Kamau, nitakupatilia Elijah in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Kikuyu na Kizungu. Yeah. Mutweri ndakufatithia Eri in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Mukuri ndakufatithia Johana kana John in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Haya. Jehia ndakufatithia Paul thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru.